Rĩte maitho nginya mũkandihaindĩrĩte. Wage nginya kĩndũ ũngĩtua mata. Wewe nduthi kwanja mũhinyĩte highway. Mũhinyĩte highway harĩ kaũndũ mũndũ arĩraga. Warĩra rĩ, mũndũ wĩ thutha ũkamũtatagĩria maithori. No, South Africa you can go. Ungĩkĩra magongo cimega rĩ. South Africa nĩ ũgũthiĩ na kana kahelmet. Kana kahelmet kagũithie gacicio. Nĩ ũgũthiĩ South Africa wega na nduthi. No rĩu andũ arĩa ingĩ ndĩraigua makĩenda gũthiĩ South Africa rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ gwĩka ũndũ ona ũmwe. Atĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩraga atenda gũthiĩ kuona kairĩtu kũrĩa getagwo Sarafina. Atĩrĩrĩ, ona to ũcio kũrĩ mũndũ ũrenda gũcerera rũrĩrĩ rwa Koikoi. Rwa Ngahũ. Metagwo atĩa acio? Khoisans. Ene Khoisans. Aria kaigua makiuga ndĩ. Tani ũkĩoe lugha ĩyo. Yani andũ matirona opportunities cia business. Tondũ rĩu kũndũ kũrĩa rĩ. Rĩu no twĩcirie Njũgũna. South Africa kũrĩa Agĩkũyũ aingĩ mũno. That is true. Aingĩ mũno. Tũngĩharũrũka kũndũ kũu rĩ, tũthiĩ tũrugage mũratina rĩ. Tutige twamonio kũruta ihuti rĩ. Tũngĩgĩtũra tũkũmacamithia thikũ ta ithatũ ũguo. Tũmonie nĩ mwega. Na tũtige matina rĩo mũno. Tũcoke twĩhere wone tũngĩgĩrwo na marũa nginya nĩ thirikari. Matina. Khoisani marawĩtia. Maretia. Na harĩ andũ metagwo Zulus. Marĩ kaũndũ makatikaga. Maringithagia ndirathi. Na makahutithia iru o hakuhĩ ũthiũ. Na ndacio nao ndĩrĩ itherũ na nĩ festival. Na it is a festival. Marĩ ya rwĩmbo mũno. Tuwe mĩrembo. Tũikũrũkie kũrĩa. Mamenye kũgamba. Tũke twarie na Gerard wa Homeland. Tũmwe tũrĩkorwo na South Africa festival. Every last. Ugo wona ũndũire wa South Africa. Nĩ ũrĩ ya mũthoni gũkũ na Njeri na Nyambura. No tũgũthiĩ tũtire-inĩ. Mambate makĩgambithagia marĩ hau stage mararia ũguo. Andũ moke kuona mĩrembo ya South Africa ĩgĩkatika. Wona marĩkia mathiĩ na kũu rĩ. Andũ rĩcoka gũgacemania nao na kũu Gĩthũrai makĩaria Gĩkũyũ ũyũ ũrĩ na ũhoro. Ngurubu-inĩ ya WhatsApp mwaragia Gĩkũyũ. Amũthĩ Nyambura ũtigirie hanini uge Ngai. Ũkwenda kuga nomere atĩrĩrĩ mũndũ athiĩte gũtindirũka rĩ eguĩte kũgwa handũ ha kuga Ngai rĩ akoigaga eni Kai. Nyasaye no gekĩra kĩrĩa arĩa mũico. Nyasaye ngo. Twaria gĩ South Africa. These are the things twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora. Tondũ andũ acio nĩtwagĩrĩire gũthiĩ tũmatirĩni kĩrĩa indo ingĩ very addictive ta kamũgũka. Tũkĩmenya gũgaikia. Wona athiĩ magaikia thikũ ithatũ rĩ. Ithuĩ matiagĩa na addiction. Menya gathaĩtwo wega. Gathaĩtwo wega thikũ ithatũ gegũthiĩ ona na ihinda ikuhĩ mũno. Ona tũkohereire nduthi-inĩ rĩ. Gegũthiĩ wega tũka. Mũndũ nduthi na mbere tondũ gagũthiĩ gakĩniaraga rĩ. Twĩ gagũthiĩ ta thamaki ũrĩa wonaga yohereirwo rori haha mbere. Na magĩthiĩ thikũ yohereirwo rori haha mbere rĩ. Ĩgĩthiaga makĩria ma thikũ ithano ĩtarĩ yabutha. Na ĩrĩ o sawa. Na thamaki ĩyo rĩ harĩ kaũndũ rori ĩngĩthũkĩra area cia Savo ĩkĩambata ũũ. Thamaki ĩyo yũka kũhĩtũka haha ũguo kwambĩra rĩ ĩgũthagũthaga ngari ĩkabuta rangi. Ĩgũthaga bodi nĩ kũma na rĩu nĩ nyũmũ piũ. Ĩgũthaga ũkona yenjire bira. Ewe koguo ĩ akorwo nĩ mũndũ South Africa rĩ ka twĩke ũguo tondũ nĩ kũrĩa Gĩkũyũ rĩ twambĩrĩrie gũkua macini imwe gũkũ o kahora tũthiĩ tũkaige ceceni hakuhĩ nawe South Africa.